Matũũra-inĩ ma Gĩcĩki, Makunĩke na Wendani nĩkuo andũ a nyũmba itanyihĩire 150 iretaga mũciĩ, no rĩu magĩkuonia no morotire na kara. Ciana ici igĩtuĩkania maĩ-inĩ maya gũthiĩ gwetha kũndũ kũmũ mangĩikara. Arĩa maraikaraga nyũmba-inĩ ici matinahota kũhonokia indo ciao, na arĩa marahotire marakuire indo ithũkangĩtio nĩ maĩ. Gũkũ ciana cia thukuru itekũmenya mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ nĩkĩ makahũthĩra kuona mbuku ciao nĩ thũkangie. Aikari a matũũra maya makiuga nĩ merĩga kũheo taitũ cia mũgũnda ũrĩa marakoretwo magĩikara, no arũgamĩrĩri a matũũra maya makĩmahamũrithia na makĩmatwara kũrĩa rĩu kũraraha. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, Uhuru akĩhe taitũ rĩ, aheaga taitũ ngorwo ndĩ rũĩ, aheaga taitũ njikare nyũmba yakwa na njikare na family ĩyo yakwa. Kwetwo itonga nĩ macibũ na ma DC na thigari, kwanja thigari nĩcio ietwo gũkũ. Mũnini wa county commissioner wa Thika ya Ithũĩro akiuga nĩma mũgũnda nĩ woirwo, no hatiarĩ na ũnyitanĩri oro wothe na arũgamĩrĩri a matũũra. Si kila siku kusema serikali serikali. Hata wewe ni umefanya nini? Kujiokoa, kujisaidia. Sababu hii shida ni shida mnaijua miaka ile yote mmeishi. Na haikuji kukuisha sasa. Hayo maneno tutaenda na pin. Unaona hiyo maneno ya kusema toothpick. Tunaenda tukitoa mmoja mmoja, na mimi hawezi kunidanganya, mimi hawezi kunidanganya. Mimi sitapatia mtu full scope aniandikie ni watu wangapi. Mwena wa Marsabit, mbura nene ĩkoretwo ĩkiura kwa ihinda rĩa thikũ 3 na gũcũngĩrĩria andũ ona mahiũ kwaga kũndũ mangĩũrĩra. Na kuona ĩthararĩtie nginyagia mĩhang'o ya ũkui, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩingĩrĩire gũthaitĩra makĩria ciana na atumia na marakuo na ndege gũtwarwo kũrĩa gũtarĩ na kĩguũ. Mbuzi zaidi ya 200 wamesombwa na maji, ngamia zaidi ya 300 wamesombwa na maji, ngamia wengine wako ndani ya matope hata saizi wameshindwa kutolewa. Hata kama sufuria, kama chakula, wote umeenda pa. Oho magateithĩrĩrio na irio na ũrigitani gũthaitĩra thĩna oro wothe ũngĩonekana. Ona kũrĩ o ũguo, makoria thirikari ya kaunti ĩyo kũmateithia na maĩ kuona marĩa marahũthagĩra nĩ matukanĩte na kĩguũ. Msaada ile mbili sinahitaji hii kisima. Mbura nene ĩrĩa ingĩ maugĩte mamĩonete mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kura icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.